Muciĩ wa Joyce Mugure unyitanire na arata ukoretwo gitabania mahoya ma macakaya kurumirira gikuũ kia mwana wao Kevin Munene wa ukuru wa miaka 27 uria wakuirire thibitari-ini wa Nairobi West kiambiriria-ini kia mweri uyu. Auma no thikinago niguo twacokire kumujira ukimutwara u Nairobi. Athi Nairobi ni athire agekwo scanning ya kurorwo murimu ucio rita ringi ria keri na akioneka bado thina uria ari naguo no uria we eritwo mbere nao matiatutariirie thina uria wariho tondu kiria aroragwo ndaika ya muico twacokire kumenya kwirwo ni cancer ari nayo. Kigiriko kiria kiri na family ino ni ati thengia ya gukorwo ihothithitie mbeca cia guteithiriria urigiti wa Munene ndiri irahota gukinya kimanjika kia mbeca kiria kirendekana niguo mwiri urekererio. Harambee ya mbere tugika na gukirihwo ciringi 250. Harambee ya keri tugika ikirihwo ciringi 380. Riu ithue ona harambee ya turarikiriirie nayo irari ya Sunday mweri 21 iria turonire ciringi 300. John Ng'ang'a uria ni mamawe augite magiria ma kwaria na urugamiriri wa thibitari ya Nairobi West matiri maragia na maciaro kuona thibitari ino irumite kini ikiuga no nginyagia marihe thiri ucio. Nie ngimwira mbeca icio na icio cionekete ni harambee twikite na twikite harambee tuhana tari itura na riu ona gweta nginya harambee na mathina maria me thiini wa bururi hinda riri mbeca nginya andu matiri na mbeca riu we augire ndari undu ungi oi mbeca tutware mbeca aikon turabatara mwiri tutware mbeca. Riu family na arata a muciĩ uyu marenda thirikari oro hamwe na andu a wendi mwega meyumirira mamateithĩrĩrie kuhurukia mwendwa wao niguo macokwo ni thayu. Ciaga kuigana ni turathire kuri o turamariria niguo maturirisire mwiri tuhote kumuhurukia niguo ngoro citu ihuruke. Maratwĩrire tuiganie mbia niguo tuhote kuhurukia mwana witu. Ndirakihoya andu a wendi mwega matuteithĩrĩrie. Mageria maitu makugeria kwaria na urugamiriri wa thibitari ino matiri maragia na maciaro. You have such a body in your mug? No, I've not confirmed. I'm not able to confirm. Yeah, I'm really sorry to inform you that such information is not issued on phone. You can just come physically and inquire from our offices. Ngiribotere Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyandarua, njitagwo Peter Mwangi.